Gũtwarithia kaunti na mbere. Ah, na nĩ ũkoraga kaunti itikĩhanaine. Rĩu mbeca irogotagwo Nairobi rĩ, ticio irogotagwo Mũrang'a, Aca. ticio irogotagwo Kiambu. Na nĩkĩo kĩona gĩkĩ rĩu gĩacokanĩrĩrio gĩ bũrũri rĩ, kĩgayagĩrwo kĩ? Counties. Kũringana rĩu na ũrĩa ibata rĩkĩhana. Na mabataro ma county. Oh yes. Na level cia ũkĩa. One, hau mũno. Ranga hau anga nĩho haroragwo mũno. Nĩ haroragwo tondũ rĩrĩ, arĩa mena gathĩna kaingaingĩ rĩ, ndũĩ nĩo megũkĩheo kagĩna karitaritu, meyũkĩrĩria. Rĩu kaunti ya Nairobi rĩ, nĩ ũkũnjĩra nĩ ĩkoretwo ĩna deficit. Ĩĩ, ona nĩ ngathĩti ũmũthĩ ngũthomaga. Ngona for the second time, mwaka the mwaka mwaka ũrĩa ũrathirire wa kĩmbeca wa thirikari ya kaunti ya Nairobi, for the second time nĩ maraborire short of their own targets cia kũrogota mbeca iria meigĩire. Iria meigĩire. Na nĩ ũngĩaga kũ-meet target yaku rĩ, hau hena handũ hatarathi wega. Ndũĩ target ũigĩirwo nĩ mũndũ no ĩkũremi. Ĩno nĩ yaku kĩũmbe wĩigĩire. Either nĩ wakĩ nĩ wa overratĩte. Kana nĩ warĩ too ambitious. Ĩni. Kana he kaũndũ, something is not right. Oh yes. Rĩu harĩ kũgeria kũihũria ihoro rĩu rĩ, nĩ mageretie kũrora kũrĩa mangĩona mbeca ĩkuma kũrĩ o mũingĩ ũyũ ũikaraga kaunti-inĩ ĩno. Ah, na mena kĩndũ gĩtagwo Finance Bill 2019 ĩrĩa ĩrendekithia mbere nyũmba ciothe rĩ, ikorwo ikĩrĩha mbeca ciĩtagwo cia fire certificate. Nyũmba cia gũikarwo kana cia biacara? Ya gũikarwo ciothe actually. Ĩĩ, ũkarĩha- Nyũmba yothe ĩ Nairobi? Ĩĩ, 2,000 o mwaka cia fire certificate. Nĩ mbia nyingĩ. Na mangĩkinyanĩra ũhoro ũcio nĩ wakinyanĩra andũ marĩhio rĩ, nĩwona nĩ kuona ciringi birioni 3 mwaka ũmwe harĩ o fire certificate itheri. 3 billion. 3 billion nĩ megũciona harĩ mwaka. Oro hau rĩ, makendekithia rĩu nĩ marĩrĩhagia andũ mbeca cia kuoerwo takataka na kũrĩringana rĩu na kũrĩa ũragĩikara. Ĩĩ, kwĩ marĩrĩhaga 6, aya nĩ a nyũmba cia high end gũkũ suburbs, Runda, Muthaiga, Compound, Lavington, aya angĩ twĩna gũkũ cima rĩ, Tũrĩrĩhagio maigana? Na bangui nĩ tũrĩkũhokaga 3, yes, na 100 rĩu nĩ kũrĩa ũguo slum-inĩ na kũrĩa kũngĩ. No rĩu ndeto ĩ haha. Marĩhia nĩ marĩcoka ndũĩ kũrĩhio na ti ũndũ ta kũrĩhia na ũcoke ũrute wĩra ũcio. Ũtungata. Hau rĩu nĩho the bone of contention ĩrĩ. Rĩu ona ũhoro ndũkĩrĩ hau ĩ, Wĩha. Nĩ mendekithĩtie rĩrĩ, mũciĩ wothe wĩ ngui Nairobi rĩ, nĩ ũrĩrĩhaga ngiri Ya wĩra ũrĩkũ? Ĩno nĩ ya health inspection. Nĩ irĩũkaga kũrorwo nĩ county, marĩgĩtarĩ ma county, matigĩrĩra ngui ĩyo ndĩrĩ na mĩrimũ, maũndũ ta mau, oro hamwe na nginya nyeu. Atĩ marĩgĩtarĩ ma county ya Nairobi? Ĩĩ, nĩ health certificate rĩu. Ndĩrĩkĩambaga gũthũrimwo ĩkayo certificate ĩyo na ũkarĩha ngiri. Rĩu kanjũ marĩthiũrũrũkaga matũra maigua "Ru!" Maigua Makaringaringa. Yes. Ana certificate ya ubwa ya nini? Hii ni ng'ombe. Na nyau onacio rĩ, ici cikĩrĩ andũ domestic animals, icio nĩ pets. Yes. Rĩu onacio nĩ ũrĩroragwo rĩu ũrĩa ũrĩkoragwo nĩ iramenyeka. Okay, ndiũĩ ũrĩa marĩrĩhagia ngui ici tuona o matũra itarĩ ene. Rĩu nĩ kũrĩ stray dogs kwanja nyingĩ Ona mũno. nĩcio nyingĩ mũno. Icio korwo ene no maturĩcwo rĩ. Na nĩ kwarĩ na mũhuhu atĩ ona livestock iria ciriumaga na nja nĩ irĩrĩhagio. Ĩ nginya ngũkũ. Yes. Ũkaigua rĩu ũkĩte na Nyoka. ũrĩa ũkaga na ngũkũ rĩu ũmĩkuĩte na ga paper bag. Ĩĩ, nĩ ngũkũ rĩu ĩkĩragwo paper bag ĩyo nĩyo diaper. Ũkĩmĩ Ndongera thikũ ici wanyitwo nĩ mũnyore nĩ ũgũthiĩ thĩinĩ. Rĩu ndiũĩ irohwo kĩ. Ĩhũragwo rĩrĩ gakatoni-inĩ, Nĩyo. no rĩu mũtwe ũgatigwo nja. Rĩu wona tarĩ kamacini ĩgĩkaga. Rĩu ĩthiaga ĩkĩrinagia kamũtwe. Gĩcogo. Ĩikaraga ũguo. Na wega wa ngũkũ ndũĩ ona yaingĩra matatũ-inĩ rĩ, ĩikagio rungu wa gĩtĩ. One. Ĩ gakatoni-inĩ. Ona ndĩmenya ĩgĩkinya. Rĩu acio rĩ, gwatuĩka nĩ ũrĩrĩhagio wacirehe. Ũrĩhia atĩa? Rĩu rĩ, andũ no maritũhĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Rũgamĩtie mũndũ na ngũkũ ũkamũria kana nĩ ndĩhĩre. Kĩ? Ndĩhĩre kĩ? Ĩ nĩkĩ andũ aya kamũhanire atĩa? Ndũĩ tene rĩ, kanjũ ya Nairobi mũno rĩrĩa yarĩ City Commission rĩ, nĩ mokaga nginya makahuhĩra nyũmba cia andũ ngũngũni na nda. Yes. Fumigation. Nĩ kwarĩ motungata mau. Ndiũĩ kũrĩa mathire rĩu. No, gĩkĩro gĩa service nĩ kĩagũire. Yes. Nĩ kĩagũire o biũ. No rĩu marenda revenues, no gĩkĩro gĩa service rĩ kĩrĩ o thĩ. Angĩkorwo no matwarane na service rĩ, We have no problem. Nĩ matũrĩhie. Na rĩu nĩ njũĩ he mũndũ ũramaka mũndũ wĩna ngui 8. Rĩciria rĩakwa no ũrĩa kũratuĩka rĩ, ti atĩ ũrĩrĩhagio pa ngui. Ngui ĩmwe ti wothe kũrĩhĩra license ya 1000. Okorwo wĩna ngui na ngũkũ na nyau rĩ, ũrĩrĩhaga as a household. Yes. Ũgatuĩka rĩu thirikari ya kaunti nĩ ĩramenya wĩna ũhiũ ũcio. Ũrũgamie mũndũ ũmũrĩhie uĩte ngũkũ. Ĩka mũndũ ũgũthũka mũtwe. Kamega. So muko tu serious. Lakini nakuuliza tu ni vizuri, ni vizuri. Songo Songo amekutuma kwangu unilipishe kuku. Huyu Mike Songo. Ngũkũ ĩrathiĩ gũtuĩka gĩtoero. Hii kuku mnanilipisha kwa sababu iko hai. Waje nichinje. Waje nichinje, mnilipisha ikiwa nyama. Mwanyanga tena mwanyazia sana, mwanyanga chini. Mtu hawezi kubeba tu kitoweo yake. Mbona amlipishi sukuma wiki na pia ni kitoweo? Cabbage, cabbage mnalipisha? Sukuma wiki? Mrenda? Terere? Wajaneni na kuku. Mko na mchezo mtaanza kutulipisha hapa mpaka chai. Ndio kilea na bara. Na unajua sisi tunapenda chai. Kuku huwezi ulipie. Kuku wenyewe nimepewa bure. Nikuja Nairobi mnalipisha kuku. Mumekosa kazi ya kufanya. Kuna bandu batamanu sana. Hao MMC walipitisha hiyo. Wako na kuku. Maabithaa kanjũ marĩkorwo marũgamĩte ma-stage-inĩ na tũbuku twa rithiti. Mayoka mĩciĩ maigua. Ingia hapo kuna paka. Rĩu rĩ, ndũĩ no nyaũra no ũke ũguo na uge ti yaku. Sio yangu. Nĩ ya gũcera. Yũkaga gũkũ tondũ kũrĩ irio. Okay, let's see how that works.